mwega mwiroreri wa Blessed Media umuthi ndeitorainire ri Alimuru kuria tugukorwo tukiareriria topic imwe hiyo muno ikoreto igitamba muno uhoro wegie mafururi ma Arabu tukaigua ni kwega angi makauga ti kwega yani ni gukoreto na maundu maingi mara happen fururi-ini na nikio tuga twarie na aikari Alimuru matwire gukukorwo kana andu ni mathiaga mafururi mau ma Arabu kana ni monete mawega makuo ni monete mauru makuo na matwire woni wao uhoro wegie fururi wa Arabu ni uriku. Mwega muno. Wetawo atia. Reke njuge njitagwo Wandani tondu na ndakwira riu ringi ndunyita. Okay. We karibu muno guku kwa Blessed Media na umuthi ndirenda twaririe uhoro wa mafururi ma Arabu. Hihi ni umoe? Ndimoe wega muno. Okay. Ni ta mariku. Mafururi ma Arabu ni ta Lebanon, Qatar, Saudi Arabia. Ni ta magugu. Sawa, ndona ni aramaelewa fio fio na riu nigukoretwo na debates nyingi andu amwe makauga ti kwega angi makauga ni kwega yani na miario ni ikoretwo igitamba miario meingi imwe mieru na miega uhoro wa mafururi mau mundu angiuka akwire ringi ni areririria guthi bururi ucio ri we no umwire athi kana ungimwira ambe atige wa mbere andu aria mathiete kuo kana aria mathiaga kuo mathiaga gwetha mawira ma kuruta na wagiriri ni guthiagwo ni airitu ni guthiagwo ni anake andu mathiaga gucaria o gya kuria na gya kunyua muturire inyu uyu kuguo ni ndingira mundu ndagathie kuruta wira tondu ngigikara ha wetereire gikuo gigukore ndungitikira no kiyo thi ucarie mawira na riu we ni uri watungana na mundu he mundu uyu ari athi ku na agiteithika tareke gwiri atiriri muiritu iturainyi riri rituri ona ndeciragia riria kwambiririe guthio mafururi mauri ni andu agukugwitu mabiririe guthio gukugwitu airitu na atumia ni mabire na njirani ne muno na andu acio ri nio mena mabiacara maria manene muno guku tondu mathire magithuku ma mbeca na riria maiguire ni mekwenda gucoka guku ri kiria mari nakio ri nikio mariagirwo muthi. Wow, hiyo ni ndeto njega kuigua ati hena mundu weteithirie mafururi-ini mau ma Arabu na hihi ni uri watungana na mundu wacemanirie na uru kuu. Niĩ ndeto cia uru ni gucigua ndiciguaga no ndingikurutira wira ngwire he mundu njui kana oguo kwiragwo ati ni gwakuirwo itura riri ritu niĩ ndirĩ ndaigua mundu arehwo uimite mafururi mau akuite. Na nĩ atĩ ũngĩenda thirikari ĩkĩre andũ arĩa mathiaga kũu nĩgetha ona magĩthiĩ makamenyaga atĩ hena mũndũ ũratũrora na ũratwĩciria wega. Niĩ ũrĩa wa mbere ingiuga rĩ, kwa ihinda rĩrĩ thirikari itũ nĩ ĩkĩte wega mũno tondũ nĩ yoigire airĩtu na atumia arĩa marĩthiaga kũruta mawĩra mau ma nyũmba rĩ makamba kũheo training. Kwoguo hau thirikari he ũndũ ĩkĩte. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ingiuga thirikari itũ ĩke rĩ, no gũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria andũ aitũ contract kaingĩ ĩkoragwo ĩ ya mĩaka ĩrĩ. Mangĩnyihĩrio contract ĩkorwo ĩ ya mwaka rĩ, na makĩmarĩrĩrie mongererwo kamũcara rĩ, tondũ ongorwo nĩ atumia rĩ, makoragwo matigĩte ciana. No rĩrĩa athiĩ gũthũkoma mwaka ũmwe agacoka agacoka agoka agakĩona twana rĩ, onao nĩ mekũigua ngoro ciao ikenete. Na marute wĩra wega biũ. Tondũ ũngĩruta wĩra ũrĩre thigino yaku ona Ngai nĩ akũrathimaga. Kwoguo niĩ ũrĩa ingĩũria nĩ thirikari itũ ĩthiĩ na mbere na kwagĩrithia mawĩra mau makĩria na njĩra nene. Sawa sawa. Twakena mũno nĩ feedback yaku na no tũgũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria aikari angĩ a gũkũ matwĩre onao mawoni mao megiĩ mabũrũri mau ma Arabu. Thengiũ mũno nĩ kahinda gaku mwĩroreri witũ na ndũgakue ngoro we onawe ũrerirĩria gũthiĩ kũu.